Gorore amaudu mothe wewe Ngai we no turuagirira ihoya rega na rũmbo rwega mũno tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatu tũkĩhinga mweri ũyũ wa January 31st thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera na gũtwenda na gũtũgitĩra na manamo gatũmenyerera atĩ tũranjia mweri wa January rĩu nĩ kũũhinga tũngĩkĩaga gũkiuga we nĩwe mũndũ ĩririnĩke we nĩwe tũrũagĩrĩra ti mũndũ wa thĩ rwĩmbo rwega mũno rwatũkinyeria gwa Kameme thaa 4:25 ndĩrehoka wĩ mwega tena hoko nawe wĩ mũcĩobio nĩgetha tũhinge mweri ũyũ in style this very lovely Monday morning kendi yakwa gĩkorwo rarĩ njega nyandĩkĩra kwetukĩra 20014 silent listeners na mafans a diaspora karibu sana ithuĩ tũkũhoya irathimo cia Ngai twanane na ithuĩ favor ya Ngai twanane na ithuĩ gwĩtĩkĩrĩka ũguo noguo Ngai twahoya nĩ tondũ we nĩwe ũtũrũagĩrĩra kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7 tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Good morning. Asante sana Baby Top. How are you Baby Top? I'm very well. The joy of the Lord is my strength. Exactly. The joy. Yes. Niokobaloka. Na mothe no guongereretwa. Joria tereto nie ndesa wana ngeina riretie. Goria terere Baby Top. Kagoro sere ohana ate muthenya wa umuthi. Ogakona mundu ira nuona ira na kana iyo murare nake arongerete kurungana ta muna wake aroga rocinere kagoro sele ohana atia no prasta ciana kuici ni ndigana kwira Ngai ndakareke we utirike ona reke kwire karothi tokako atirere kagoro gakari twatigite uguo na nugo kona riri ndakwiri atirere akaraigero iguru gutindo ngeja ate kuriboti gukugutangathira muthikiriria kogoro kwi metha iguru ndukiga ingehoya ate kogoro kwi metha iguru uguo na atoka wira ate ni kwenda wira acareke tu urendira gutira niki ungiruta wira hana ate kogoro kwi metha iguru kogoro no adore vogi kogoro sere okere kare kogoro koraria atirere kogoro igwe gutiraria tekia tigawe muhahire muthikiriria tangikimenya maundu ta macio niego sense ne ndĩrona wĩna kũgũrũ sĩri niego sense ne ndĩrona atĩrĩrĩ ndũngĩũka ũhana ũũ wĩra ũngĩikarire o mũciĩ aca tondũ ti ũhoro atĩ mũnene rĩ rĩrĩa ũngĩgĩkorwo na ũhoro mũnene ũhiane kahĩ karĩa kahambaga mũtĩ igũrũ gakaiga hena ngarĩ ngarĩ ĩyo ĩngĩgĩũka tondũ nĩ ndĩrahota gũthiĩ rĩ ndoka gũikara thĩ rĩ na ndĩrahũthĩra kanua rĩ ingĩtĩra nĩkĩ ona hena ũndũ ũngĩ tũkĩroraga nona nĩ hĩndĩ ya campaign hĩndĩ ya Bini nĩgua kogĩa thoko kana gũkũnja karata ũkũratia tona ũtendekire hau niĩ ndirĩ na ũru no gũthiĩ tũkakũgũrũ hanini ndathire mathiko ma mũthuri wĩtagwo ithe wa Njoki kũrĩa mwena wa Kandara mari ma Saturday ni ndakirikana mari ma Saturday ugimoro guo tondu ndekirite mbero boto muri ndio yore hau hahĩngĩcanire no no ĩkũrĩa nĩ mĩikũrũko na mĩambato ithe tina kũrĩa Murang'a kũrĩa guo gota gwanga Kandiri kĩndũ ta kĩu nĩkuo twarĩ na tũgacokeria arĩa othe manyitĩrĩire famĩlĩ ĩyo ya Margaret wa Mang'araci nĩ gũtigwo nĩ mũthuri wa Kengatho tũtikerera kũu ũgĩthitoka kũgũrũ ndagĩthitoka no thikũ igĩrĩ itanakoma wega ai ndaigua ndeyoni ndoka eni no rarorirwo rĩrĩ kana hena ga vampire nĩ rĩrĩ ũguo rora njohetwo rĩ ũguo kwagĩrĩire hagĩrĩirwo rĩu ũguo rĩu gathiĩ ũkahora ũguo gathiĩ ũguo na ndiragĩthi na mĩtĩ ũgoka niĩ tũgacanjamũka atĩ rĩu atĩ ngome nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kũgũrũ gũkũ gũthenyũka gũkũ tondũ ũngĩkaigua ndĩrĩ ũmenye nĩ ndĩrona araika ũgũtire ndĩrathira andũ arĩa tũĩ ona no marware marĩho haha makuĩtwo na karĩrĩ matangatheri nĩ kĩengei ona rĩu makometwo guo kĩengei mũciba na ũngĩ
Acha no kwĩyũmia no nginya tũkeyũmia nĩ ũtũyũmia twethere ciana toni tawa kũingĩkoma rĩ agwetherwo no ona ndangĩenda kũmenya kana mami rĩu nĩ kire kũrũka neka atĩa kana nĩ kire gũtũ gwetherwo no we no wĩ hau wetherwo hau agĩre mwana Ngai wakwa rĩu tũtwarane athaico hiana atĩa niĩ ndĩcojo na niĩ weekend yakwĩra arĩ njega weekend nĩ njega ndĩrakĩrĩ njega Ngai nĩakũmenyereire tũgũra twatũire tũthirũkaga ũguo mĩhango ũguo mdogo ngire tigo gĩcokeria Ngai ngatho na mũndũ we mũgima tamaka we mũgima atĩ wathiĩ wakorwo wĩ weekend wega wokĩra wakorwo wĩ na thayũ ona kũrĩ mokĩrire na matinakinyia thaa ici haya kũrĩ mokĩrire tarĩu kwĩna nduthũki ekĩka kũrĩa mwena wa Mandera igua na makĩria ndreciria wa andũ 10 nĩ makorwo makĩgurara na nĩ njũĩ nĩ tũkũrwo tondũ icio nĩcio breaking news irathiĩ na mbere rĩu ũgakorwo atĩ nĩ warahũkire na no maũndũ magagũkora koguo no wega gucokeria Ngai ngatho waigwe tukĩingana rwĩmbo rũrũ rwa Karo wa Njirũ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩgerera moritũ maingĩ mũno mũrimũ wĩ haha ũkaigua ũraikia guoko mũko gũtirĩ kĩndũ kĩratũngana ũkaigua nĩ kũritũhire mũno no igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai nĩ kĩ Ngai no Ngai bas na kĩra kũraga agĩtũigĩtaga mũno pasi Ngai ũcio okĩra wega na ngaka ngũra magegamia ma Ngai magania ma Ngai ngũkwĩyo yorire Goko harire Goko nekiaga nekiaga ngũkwĩyo no niĩ mwenyewe rĩ nende iguaga ngauga ngũkwĩyo ndĩũrĩte toka kũguo rĩngĩ ona nĩ ũguo mũthenya ũguo rĩ ngaigua gĩthake ũngĩigua ngũkwĩkaga mboguo rĩ ĩkoragwo yarekia ukamenya nĩ kũrekia yarekia ũngĩenda kũmenya kana ngũkũ ĩrĩ ũgwati-inĩ rĩ nĩ anyitwo nĩ kĩndũ ũguo rĩ rĩu nĩho agambagĩra ukamenya nĩ nyitane kĩiho kana he mũndũ wamenyithũkia nĩ handĩirwo ndagani kana enda kũng'eo no ũngĩigua nĩ yarekia nĩ njigua ngĩtũgũra ngũkũ ĩyo ya Gandari ngũkũ ĩyo yathire kũ ĩrathiĩ ĩrora tokorwo yarirwo nĩ nyamũ ĩno ĩrĩ ya ngũkũ ĩtagwo atĩa rĩu tigo kĩiho rĩu tigo guo rũcinĩ kana ĩrakuo nĩ rwĩgĩ hapana nyonire Ngai na maitho ũguo nyamũ ya bithu yakũra kahinda kaigana ũna nyonire Ngai na maitho ũguo rũcinĩ thaa 11 thinacara gĩthi kũrũgama ngũkũ yumĩte gĩthaka na bamĩrĩ yao tũcui 10 hau yathire gĩkomereria gĩthaka maĩ magutu-inĩ niĩ ndahua biringi andũ itũra moke tũkũngũĩre prodigal son nĩ uma gĩthaka nĩo nĩ ndota rĩu nĩoka prodigal daughter tondũ ũyũ nĩwe komagĩrĩria no kana tũcui tũigana 12 kĩu ti kĩrathimo rũcinĩ na ngũkũ nĩ yarĩ ya kũhata ona ndĩnarĩo nginya nĩ ciho na hiti ndĩnarĩo can you imagine na nyoka andũ moka twarigicĩria ũguo mũndũ wĩna kamũtu gake waitĩrwo mbembe na kamũcere mĩkũro ũguo nĩ ũndũ wa mayũ nyamũ ĩno ĩcokia mayũ rĩ ngũkũ nĩ ĩcokagia mayũ mũno ĩngĩkorwo na macica ngĩho macica niĩ nyũmba niĩ hangomaga hatikĩrĩ macica haida tahia rũhĩ ũguo twa macica gĩthiĩ kũmenyugutĩra macica ũguo rĩ karimũ gaku okire onako ũkũngũĩra rĩu ngũkũ ĩtoĩ kiuma hũnu rĩ na at least nĩ yoneka rĩ ke tũrute wĩra na andũ me hau woya ngathĩti ndahuria ngathĩti ihenya wathiĩ atĩa Thũgũna Express handĩkĩtwo wega wega thegera igĩrĩ citiremagwo nĩ mwatũ mwanake tũhonokia Kiambu nĩ gũthira ĩrathira Waititũrĩ kũnyitana na Karũngo mahonokia Kiambu Waititũrĩ o harĩa metigire nĩ harĩa arĩ gũthira ĩrathi harĩa atigire tambura gĩkinyia rĩu arona atĩrĩrĩ ndore wa gũkua tondũ nĩ ndamarĩire biũ ngĩtambura acokie rĩu acokie ũguo no njega no nginya eke siasa acokie mahĩa ũkĩrĩa atahĩte rĩ nĩgetha atindĩkwo nĩ igoti rĩ no kĩo gũtũcokeri tũrĩe ithuĩ tũgĩikara Kiambu wathi na thutha hiũka na haha thutha atirĩ ũndũ ũngĩ mũtikagerie
muthenya ungi mukauga ati mbarathi ni igiri mutikageria muthenya ungi kuga ati mbarathi ni igiri nishigana ithuĩ mũgĩtua noguo twĩ ngũrwe rũroria magakarũa kũra atongoria arĩa angĩ ona ararũgama naragoma ona kiuge ndire ndaiguigĩte nĩ ararũgama ngavana arenda ngavana ati okay arenda ngavana yes no akiuga ndĩrĩrĩ ona harĩa hatirĩ mũndũ rĩ wĩna wĩra mwega rĩ no egũthiĩ harĩa hakĩrĩ harĩa hanena rĩ koguo mũtikagerie kugonde kana rĩ atĩ ngũrwe mũrona ta atĩ mũrona ta rĩ ithuĩ twĩ ngũrwe egera gatagati yũkara gatagati egata wega wega the rĩakaro mbeca ciake mwaka na nuthu karĩ mwana wa nyau citige ũteithia icio kanini kega rĩ ũrĩa mũtahikahiga atia wega the rĩakaro Kagare deputy governor. Kagare deputy governor. Kama ni amu nari arihe mabiru maria mamwara gitigire mathibitari. Kagaro mwaka na nuthu ukari mwana wa nyau. Nari kubathi kwa ke. Nari kwa ke heberi karo. Dieda. Tuko ithabisa. Na hindo ara muheberi ari. Kamera ni cigire ni cigire. No menya no wa muthurite. No wa muthurite. Atuweke DG. Na hindi oigwa ndari amuri ha mucara ri. Hindi ara muheberia ri ni hagambire mwa. Ite kora. Na toiguire tone tweroreire. Okena mundu utake gwika uguo ri. Kana kindu no a man's best friend is a dog. No. Murata wa mundu wa bio ni ngui. Toro utengeragira igagucona cona. Gate. Iyo ndingi kutunya. Iyo ndingi guthigana. Iyo ndingi gucambia. Anyita. Now. Kava. Aya, doria mathongo. Aya. Poppy. Kaundu ndirigo cukanira. Ya kuigua ma. Citũngage na nginya kambe. Ndirigũkoni. Nĩgĩgũkoni. Ata gũkoni. Magai, nĩgĩgũkoni. Nĩgĩgũkoci. Ndũgatinda ũkiuga atĩrĩrĩ. Ndandĩkĩte mũndũ ũcio wĩra. Akĩnjia. Ngui rĩu ndĩrĩ maũndũ macio. Koguo ona njokaga atĩ ũkahemba atĩ tũtiregaine ũkahagi ũguo rĩ. Koguo ngui nĩ njegega. No, ndĩrakwĩra man's best friend is a dog. No best friend, no best rĩ. Nĩ dog. Tondũ na kaũndũ ngoro-inĩ. Ndĩiraga ngoro. Na nĩ ndĩkĩona mũndũ ũngĩmenwo nĩ ngui ũkamenya mũndũ ũcio ti mwega. Ũmenetwo nĩ ngui. Atĩ ngui irakũga ikagaragara nĩũrĩire igũo ciranga. Gwira kwekara maita meri nigũkũmena ũmenya gũtirĩ mũndũ wĩthĩ wĩna wĩra waku. Haya korathaka ini nĩ akĩrĩhwo Karo nĩ arĩhwo. Ndĩrenda ciana ithome. Ciana nĩ ithome. Na makania ũhoro ũrĩa wa Mandera nĩ ũrahe kĩha tondũ andũ acio 10. Oh my goodness. Rĩu kwanjia gũthiĩ ũũ. Kwanza nĩ matatũ-inĩ. Matatũ-inĩ. Iyo matatũ. Na gũkũ no matatũ. Tatiga nĩ tũkwĩrwo wega ũrĩa kũrathiĩ kũrĩa Mandera. Tondũ ũcio na mũthuritinĩ arona gũta mohoro maya rĩ. Twĩra nĩ andũ igana. Kũrĩa tuga kũrĩa andũ maigana ona makuĩte. Nĩ ũndũ wa explosive ĩyo kana grenade ĩyo yaikio. Reke tũigue. Na moima matatũ-inĩ kana nĩ kũranga maranga kana nĩkĩ nĩ tũgũthererio. No wega na ithe tũthiĩ rĩu ona kamũndũ korona tarĩ gaka anĩrĩra. Ũngĩona kamũndũ ũguo one kamũndũ karacomo na matikorwo marĩ anoru. Koguo onogo nĩ Samido kotigira eno nĩ thura ya Samido karothio. Na makeria Ngai atũgitĩre tondũ comoko ũguo. Twĩ mwaka wa campaign. Nĩ tũhoe Ngai atũgitĩre. Nĩ ũrĩa maroimĩra. Nake ngoma wakĩo no hu nĩ hĩndĩ rĩu nake ũraigua akiumĩra. Ona Dr. Kevision aragwetete akauga atĩrĩrĩ. Ũngĩona kaũndũ one handũ ha mũndũ ndĩna nganja nake. Nginya kanitha-inĩ. Hũraga riboti. Stadium. Irabu-inĩ. Mĩcemanio-inĩ. Ngai twĩmenyerere. Hũraga riboti. Anyway, ndĩrenda akĩruta athondeka gĩthebo wega rĩ atware bengi. Atwara bengi rĩ mekĩra indo rĩ
acoke athio kwa merehe kanyamu arona ndanyitirie wega password aume nakio unira tremonere niro akaini ne mekuonoria ne mekwerwo monoria wewe ukienda thefo ya kurutira wira uriku no mangionoria ri nona ne monoria ne mekuonoria mbeca matwarerwe ngi tugiona ndogo gekira mbeca tondu he indo nyingi cikiragwo thefo ha he kindu ta will niki kuhegaya ugatigwo na kope tukayo akiri ro ndega njeke atia orogejo ri oragaya ngi bana niki haya hena birth certificates ciaku ma original certs tai thefo etoro ni urenda torenda thefo ndatorora indo iria ruciekerago thefo wa ni tofesa tu tukuhurukirira ta kuria matuka-ini nyamake magikomba nigetha riu ucokerere wona mutami muthire ukuria bengi ha niguo hakuma haure maratathi na documents cia bata for example ma original title deeds ciaku ni orere kunduira thiitho gai icio cigago tia kuigwo thuruare na thogithi yenda ona ne gwetagia yake no kiratu kira ndagurwo ne gathaia icio te cia gwikia perfume haya akorwo ukiri na mucinga ukiri licensed ni kuingira thifu-ini muno ahithe ithano akora nake mucinga toro mwana na gacucu no koe nona riu kindu ta kiu kwanza kingiruta kingikorora kina thina ungiogo muno haya wena mucinga kope yaku ya viru iria emotegerete wakiri enge ukihaya ukugora majago makaga ero indo ndiragaya ki na niko he kindu gya kuga taito ciaku wina cio nginya iria cia matha tawa matha taito cia tene hindi anyu ni matha taito ndutete ku nie kindu ingera tuige hau nikiriria gutarire ha icio nduri marriage certificate iketio documents ciaku cia batarire iyo ona koro iho marriage certificate ri passport tondu ndurakiumbuka every day dedo ona kaide dobo ona ndoyaga thiku no utari na kibandi wo kinya miaka 10 na ndone yo kibandi ure therefore si yawe kire marigo matikario ne iretu wira ya ondo macio kiratu kire wakira sabi asha ndakora ni kindu ta mucinga akoro we na jewelry is expensive ta cia atuori megathe yo riu megathe ungithio ucurio heo bia logbook ya ngari original to ni cikiuragwo ni ciuraga birth certificate iri nyama ino hakagwo ukiiguru karukuri kahakwo nyagwo ithe ndukoiga hau igago fridge yo ndungiga hau about your fridge na the food kindu kimwetwari horo wake asha fridge ne kehia giki gya kuhehia ikihehia no ndukikira maji ndure gakope ka mari certificate ona kode na ko ingia gatarurire tene we no ende munyitani ona majango amende na mende kana spare kianga ale tuga wewe muthuri oretete garija uracoka ru uratumira cabi ingi ino tahuthagira ya ngari ugaikia handuko hau no ni twambe tugete ni twambe tukore sabo ma record ma KRA ma fegi we na cicio KRA ni makoragwo contract ya guku ona contract ya guku ni important ngai tahura uthimu iguywe kana ndi tahura wandikana geta gwatia niene ndoke ndaroka twa survive ngathie gicanga mkire roto ona ndorie ndu Devi aria athefuri ni magiire kesho menda ya thefu no ingeringa ta iciri to njikia ingikia ta iciri beciria kuhuthira ri ngirici 200 ri ngiri imwe njige thefu Sige banga hizo. Okigathiurukia ehigo kere ne ngirire. Ewekera wallet. Kana wekera mshwari. Tonira ngiri okothera ndagika 20 ko balance pin na password ni ndo we kaya amra tomodo ndagia kufuri Nere wokanyira safie monyitire na safisha ikombe sia thiko ici itire ikuburi
andu ingi ni mariraga muno karerio niki rwimbo ruria rwasikite ni andu ingi muno mariraga akina Mucina ndio akina andu ta wapa tondu monaga Jesu taroka Wednesday ni rero rahura ingi rwahuragwo Sunday muno no kerera monaga Jesu taroka Wednesday ku andu ingi maina makiriraga na mona uhoro urina uruboro hindi yo ri ni rwanyitire andu ingi muno na no tumira andu ingi mahonoka na matiendaga na no rwega ni rwega muno kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe haru ndungirwa atuonia ati muthenya wa mwico mundu agakorwa na murigo wake ki mwenyewe kwaguo ri wathia gutungata kanitha gutungata kanitha we na mwana gwa gutunga mwana thigo gatungate Oro achoko gato ikia riri kwe Mrs Aspiring Madam Excellency Aspiring Madam Excellency ne Aida Odiga Aspiring Madam Excellency hashi go araugire ciegi riri ciegi horo wa kugoca mwathani arauga gwe kanitha kwitu kanitha autitire to kanitha tuhingurito turu muno na twekuo kanitha karauga ate Jehova Wanyonyi one henge komaraga andu acirika atiriri timarora matigathi thibitari kindu gatware ciana cukuru ona henge ahingurito miru kindu gatware mwana cukuru tigai kuruta wira ukaroka kanitha mugaikara ku mugaikarie mutungatiri tigai guthi wira naya riu hau arauga uguo ri nima ni arari horo wa ma tondu ari tarukuru ndugatware mwana thukuru ri ndukanyure tena ndugathi thibitari ucoka ningiro ati Jesu roka next year mwenjage irima haria mukaingira ri tondu kuri meragwo uguo ri ndwa thibitari ri kanitha icio ukamenya kanitha uri rathie ri ihana atia kanitha mararuta wira ucio wa ku radicalize andu kanitha icio ti njega ukamenya kanitha ri ora na ndiko ciri ni kanitha ona tikanitha netaithukoma netaithukoma I think that's what she meant omenya kwena ithukoma kana na gwe kanitha ona hare maigaga ate ne mariokagia andu igua hare ngora marathie ate ugatotio ta githuri ate watotio guo ni ukugia kana ugatotio mbere ya andu ugatotio guo ugatotio kona igua tumia matotio nyondo ithe timekora riu ithe timekora kugo ugaraugire ti uru na thank you mama Aspiring Madam Excellency thina ni riri hari araugeire ri we ndona kura ikiura imwe kire atiriri kura cia mutheri tondu ginya cuma ginya Wanyonyi cuma mariokagia nduri maraiga mena maandamano turerwo tuhure Ngai na ona cio meraga atumia muthuri anga ndabati gwikwo atia nona abati gukoma mwena wa maguru mwena uyu urokana na guku ni maraiga mutumia araiga tuhure Jesu tuhure Jesu riu ngona atiri marauga mahure Jesu ri andu acio matikoragwo maithirĩtie kanitha ona akorwo matithirĩtie kanitha mwaigua makenege noguo ni akwa ngona atiriri Mrs Aspiring President Aida Odiga ena point no riu ri ndeto icio ri niguetwo September ndeke kiambe githurano tondu andu turera uguo ri arere baba acokereria kura mama aigeria maguru ku agaikia kuru mucuthini baba cokaneria no arere acokereria Ihora Stadium no na wet fry rore jarugima rihurite uguo ina kaviri na tunyanya na katunguru igisigitini ida kana kofo kogoro thini muco thini tutirarega she said the right thing at the right time ekorendo maruta wera ucio nere cienere karega but at the right time ngoro irakinya ngo angiamba guthimira geko mweri wa kenda ri arute amareka campaign marendwo mendane ogorongania ni ngania ogoneta uyu raruga ogoni ni Kalonzo
makaiguana na ma DVD kwendana ti ati tondu mundu mwena uria ati koguo ni mwahitania tondu arugama mwena uria ithuĩ umuthikiriria witũ rĩ rĩu ndũĩ niwe wĩna kura ndũĩ niwe ũĩ macinani ũrĩa gũikaire ndũĩ athikagĩrĩria andũ othe rĩu ũcio nĩ mũndũ witũ ũcio nĩ mũndũ mũthikia nĩ mũndũ witũ o ũrĩa arathikĩrĩria o kũrĩa arĩthikĩrĩria rĩu nao atongoria ũrĩa marĩtwarana rĩ rĩu nĩ magwĩbanga tarĩu nĩ marerwo tongo nĩ ta macino ngari rĩ mendane na Lois Kim Muratha nake wa Muratha rĩ mendane na Gladys Chania no menye rĩu rĩ nakuo Bishop Wanjiru nĩ anjiri kũrũa na Sakaja Bishop Wanjiru rĩ araiga atĩ nĩ marabanga kũiyĩra Sakaja na nĩo maromũkorire nakĩo naguo kũratuĩka atĩrĩrĩ Bishop Wanjiru rĩ amisi Chakaja maiguana makorwo me kĩbeste na Chakaja rĩ ahũrĩre ũngĩũretwo ngatia thimũ nake ngatia gavana mamumisi ũguo nawe ngatia rĩ nĩ ũramiswo nĩ Sonko tondũ no mararũgama mwendane nake gavana Nyoro rĩ accommodate Kabogo gavana Nyoro rĩ misi Kabogo no misi Waititũ nawe Waititũ rĩ omisi Gakuyo tondũ nake no akĩrũgama Waitũ mabangĩte ũguo we nawe wambatangire misi Wanja nĩ thanga andũ mendane kwenda data kahiga tafadhali kahiga misi wa mahiũ Ephraim Maina na mahiũ ũkĩmiswo rĩ ũmenya wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmisi Ephraim Maina Ephraim Maina rĩ na ũkĩmiswo rĩ omisi etagwate kokoriko omisi tũrageria gũthondeka wendo Faith wa Irimũ nake Miss Kimemia geria kwa Miss Kimemia tondũ nĩ mũramiswo nĩ Cecilia Cecily etagwo Cecily wa Kariuki nĩ aramũmisi inyuothe na mũke miso inyuothe rĩ mũririkane nake ũgũtwo Badirisha nĩ aramisi Mũciri ucio na Miss Badirisha nake Rao tafadhali gũtio kari no tũkĩte harĩ we kamũira tũthiĩte harĩ aya angĩ Rao nĩ ũramiswo Rao nĩ ũramiswo nĩ Dr. William Tigira andũ mendane nawe Dr. William ũikarĩte ũguo ũgĩkorwo weka rĩ ũmenye nĩ ũramiswo nĩ Wanjĩgĩ Wanjĩgĩ na ũikarĩte ũraigire atĩ nĩ arenda kũ-legalize ona legalize ndio aretwo legalizing it na Ruben mũinĩta gwate Ruben Kigame nĩ presidential bid Ruben Kigame harĩ ũrĩa ndũkamake tondũ nĩ wamiswo nĩ Mwangi wa Iria aspirant presidential kwenda andũ othe mendane nawe gavana Mwangi wa Iria aspirant president nĩ wamiswo nĩ Justin Muturi andũ manyitana atĩa Waigũrũ tamba wĩte ngirici ũmũria raire atĩa Waigũrũ kwanja watinda ũgĩethwo nĩ ngirici eka tũgĩe na umoja na hĩndĩ ũrethwo nĩ ngirici rĩ ona haya national anthem nĩ yugaga Mungu hau umoja ukagera kwa umoja amani na udugu na hatupate na usai nĩ twambe tũinũe mbũrĩ ithuĩ rĩ tuone no tũine ithuĩ rĩ Mungu nguvu yetu ilete baraka kwetu haki ngao na mlinzi na tukae hau na udugu amani na uhuru no rigagia hatupate na ustawi umoja hatikoragwo udugu no udugu ni ucio udugu ri kunyita no guo udugu kahiga ukariha karo kahiga ukari ukamuka gwetha kare kimanjika giake no kamuragura chai niwe wina indo
ura chai nwe wina indo chekera billboard yemwe na meato iganona wanyita ututeithani ugo tondo utukedo expensive tasi yake ona mwacemania mukareanira uga wewe kahigo kera karo atiriri kaire tugura chai nwe wina indo na ningu renya nyonaga Wanjiru wacege ni murata wa RC Ng'ang'a wanyita ona na esaga thugu ru hatire fata wa kiria makoro me hamwe nona ke witwo maito account etagwo Sabino Wanjiru wacegeri haro ndenda maiguana na Jamlek Kamau maiguana na Jamlek Kamau kangata nawe no amiswa ni PS waira go hapa siasa mareke ngwire Rada kwa yathimo atokithanagia twenda andu manyitane wendo nete na thikiriria itu na neo supporters andu acio turagweta othe wanyita andu othe akiriitu othe undu ngeji kuga undagathikiririe uyu ni wa usawa waka ni wa tujenge tarugo best wakwa ri na kukurikuri no unime Yes. Halo kameme.